Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. wa thama 33 mwaraini wa 14 ekuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matuini uri utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini
waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni irahitithagio ni mithaiga yaku. Githe inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Twakwaambararia muno mũrĩithi mwega. Thengio Ngai wa ũhoti, thengio Ngai mwene thayũ, thengio Ngai mwene hinya, thengio Ngai mwĩhokeku. Twagũtĩĩa muno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Wingai munene, Jehova wingai munene, mawiko makuni manene, Jehova wingai muiguatha, wingai muiguatha, Jehova wingai muiguatha, mawiko makuni manene, Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia, Jehova nitwakwambararia,
ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya Gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku reke maigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku.
itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku, itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku, ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku, arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra meciria maitũ, nĩ thengiũ nĩ kwarahũra ngoro citũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia, ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku, twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twamũtheria na thakame ya gatũrũme, twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũũrĩre wake, teng'erania na arĩa marateng'erania nake, hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku, arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku, nĩwe twĩhokeire. Wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku. Nĩwe twĩhokete Ngai, nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwe tũkũinamĩrĩra, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoia mĩhianano othe mang'aũranio. Tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Afilisti. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno. Twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
twĩgwatanĩro na ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe, ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na hũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ngai wĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthuura ona gũtwamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, tũtigũgũconorithia, tũtigũgũconorithia. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũthererie moko maya Mwathani, warũthĩrĩria moko maitũ. Ona mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtarekaga ũtorio nĩ mbara, twehanda kĩgongona-inĩ kĩa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtainainagio nĩ ita, ũrĩa ũinainagio nĩ ũthingu na ũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũrĩa mũhĩrĩga ũyũ Mwathani, ũrĩa ũrũagĩrĩra, ũrĩa ũragĩria, ũrĩa ũhotanagĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rũthĩrĩria moko maitũ, tũmatheretie na thakame ya Gatũrũme, na tũkoiga tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Lawi, kĩa nabii, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Twĩ wĩra wa moko maku, twĩ wĩra wa moko maku. Rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra wĩra waku Jehova, rũĩrĩra wĩra waku mũrĩithi mwega, rũĩrĩra wĩra waku Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mũtheru Ngai. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria ngoro cia andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme, ngĩĩtĩkia andũ aya me moko-inĩ maku. Noguo tũrĩ karũũru gaka kanini, tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano, mũikarĩre wa andũ aku. Tũhe ũhoti wa kũhota gũũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Tũhe hinya mũrĩithi mwega, tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe, to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe, thĩ ĩno ĩyothe, thĩ ĩno ĩyothe. Gũtiramakania, gũtiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ Ngai, tũhe roho wa ũmenyo,
tuhe roho wa ũtaũku Jehova mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mĩtino yothe ya thagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa thagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano twĩtigithũkanĩtie nayo cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio setup ciothe cia kuma kusimu setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano metha iria cikarĩirwo ite iria cikarĩirwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga twamĩhinga yothe twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hetithania nĩmĩ cia andũ aya hetithania meciria mao twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie mũrĩithi mwega wĩgocithie Ngai wa igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe mũthamaki wa thamaki we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we nĩwe profesa wa maprofesa Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwagũthathaia mũno nĩtwakwambararia mũno twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ roho wa guoya gũtirĩ roho wa gũtarania gũtirĩ roho wa gwĩcokia gũtirĩ ngakwĩra nĩ thengio Ngai wĩyo rũagĩrĩra Alawii wĩyo rũagĩrĩra aruti a magongona wĩyo rũagĩrĩra andũ aku rũwĩrĩra wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen.
tare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wa ngoro no nyehereria maruo Shaddai nyehereria ruo Ebeneza utorora ruothe okera ngoro eno onjehererie ruo nyehereria ruo karutorora ruothe okera ngoro eno onjehererie ruo Ana wa Panueli akwiro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Eheраgia ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo Eheраgia ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo Eheраgia ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo Eheраgia ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu ni tondu wa Jesu witu kuhonokia na kumenyerera na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai na kwihoka Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga we karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini na we karibu sana thiini wa wira-ini uyu tuhetwo ni Ngai na Ngai witu agatuteithia muno na agatuhotanira muno na agaturuirira muno na arikia gutugomithania hwaini uyu wa muthenya wa umuthi twi thiku itu ya 24 na ni njui ni tuthiite wega na ni tugukorwo tukibreak muthenya wa umuthi mahoya-ini maya na nigetha tukamarikiriria muthenya wa Sunday kuria thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini nikuo tugakorwo tukiherera mawihia na mawaganu maitu na tukira Ngai aturirikane na atutoranirie maundu-ini mothe ni wega Ngai ni tondu ni mwihokeku na Ngai ni muigua tha na Ngai ni ari hinya na Ngai ni ari uhoti ngakena ni kumenya ati thino twikuo gwa kahinda kanini no wititwo ihinda riri nigetha ukenie Ngai no tungate Ngai Ngai akurathime muno muno na Ngai agwike maundu mega motugi na Ngai witu amuririkane rekei tuhoe nigetha tuingire urutani-ini witu ria Ngai agutuhaririria na nigetha turikiririe wega mahoya maitu ma muthenya wa umuthi na tukurikiriria umuthi no igongona tugakorwo nario muthenya wa Sunday kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini na tugakorwo twi kuu ngakorwo ndi kuu kuma thinacara ya rucini na ni njui Ngai witu ni ekuhotithia na ni ekundeithia na ni wega ni tondu Ngai ni aguteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ
na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atũmĩte ũmenye na ũtaũkwo. Rekei tũhoe. Ndahoya gũtherio nĩwe Ngai, ndahoya kwamũrwo nĩwe Mwathani, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai wakwa, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhotani-inĩ ũrĩa tũhotanĩire naguo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ gĩkeno gitũ kĩrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo nĩwe ũtũmĩte thayũ wonekane, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ thayũ witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndakĩneana moko-inĩ maku Mwathani, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhĩte matukũ 24 gũkorwo twĩ mahoya-inĩ tũkĩregana na premature death, Jehova, na tũkiumbũra maũndũ marĩa mothe twĩkĩte. Nĩ tũkoretwo tũkĩrutana ũhoro wa spiritual death, na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩria na njĩra nditũ mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũtũmĩte ndĩtaũkwo na ndĩmenye. Nĩ ũtũmĩte mũthuri ũyũ etaũkwo na emenye, na nĩ ũtũmĩte mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, othe maigue na mamenye thiri ya ũhonokio, thiri ya ikuũ ici, na nĩgetha tumbũre na tũregane na mawĩhia na mawaganu maitũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma ũgatũma tũtũngane mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, tũgatũngana kuma rũcinĩ nginya gĩthaa gĩa thaa 8. Na tondũ wĩ Ngai, wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie nĩ waku, na no nginya tũrute nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Ndahoya kũregana na roho wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame, reke tũtongorio nĩ roho waku mũtheru, reke tũtongorio nĩ hinya waku, reke tũtongorio nĩ ũhoti waku. Na nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, Jehova, nĩ ndakwambararia mũno, Jehova, nĩ ndagũtũgĩria mũno, Jehova, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe naniĩ. Ndahoya gũtherio mũno na kwamũrwo nĩwe, njũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhotani witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ na tũkĩrĩkĩrĩria wega mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno
rĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri, ukai kuri nie inyuothe munogeju. Hallelujah. Uhana atia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona na kuona wĩna ũtorania wa Ngai na kuona wĩna hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thikũ-inĩ itũ ya 24 tũrakoretwo tũgĩtara thikũ ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, nĩgetha twehera thĩinĩ wa spiritual death na spiritual death, Ngai witũ atuonie ũndũ ũcio ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo, tondũ nĩ tũregeragia kũingĩra na ũrutani na taito yaguo. Nĩ njũĩ nĩ ndĩkanĩire na andũ arĩa twatinda nao, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ megũthondeka o ũrĩa mũroiga ũhoro wa program ici ithondekwo na ibangwo wega, nĩ ikũbangwo wega, na nĩ njũĩ ndĩna team ĩkũruta wĩra ũguo kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ megũcibanga wega. Okorwo nĩ gĩthomo kĩa Danieli kĩbangwo wega kiumanĩte thutha, gĩa kũguũrĩrio kĩbangwo wega kiumanĩte thutha, na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũikara wega ta ũrĩa mũgĩkoretwo mũkĩrequestĩte. Nĩ tũthomete ũhoro wa spiritual death, nĩ tũthomete na tũkaregana na premature death, no ndeto iria ciakĩtie mwaki mũno na ndeto iria nyingĩ andũ mararia ũhoro wacio nĩ ndeto cia mawaganu matatũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maheanire mĩgũnda magĩcoka makĩricũkwo, kũndũ kwaheanirwo mĩgũnda na kanitha ũcio nĩ ũra exist wega,
no nĩ gwakuirwo gĩkuũ gĩa kĩroho. Ngĩcoka na thutha hanini, ũrutĩte igongona rĩaku ũkaheana mũgũnda wa kanitha, ndũbatiĩ gũthira na ndũbatiĩ nginya rũciaro rwaku, generation to generation, ndũbatiĩ gũthira, tondũ Ngai ũyũ wa thĩ ĩno niwe waheo handũ kamũgũnda-inĩ kau gaku kanini ta karĩa ka Nabothu. Kĩgongona kĩu gĩkĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ kĩbatiĩ gũtũra gĩkwaragĩrĩria na kĩaragĩrĩria mbeũ yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarĩ mũgũnda wa Njatha-inĩ ti acirika magũrire, kanitha ti acirika magũrire, tio makire, tio magũrire itĩ, tio magũrire macini, nĩ moko maya. Bwana asifiwe sana. Magĩũka mokire magĩkora kanitha mwake, kanitha wĩna itĩ, wĩna macini. Rũciaro rwakwa rũtibatiĩ kũrĩa thĩna. Na kĩgongona kĩu nakĩo gĩkĩhingũra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno na cia magegania mũno. Ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wakwa. Mbaũ icio twakĩte nacio na itĩ icio twathiaga gũcietha na Reverend kũndũ gwĩtagwo Kakuzi, na ti mbeca cia andũ. Bwana asifiwe sana. TV ĩno ndirĩ ndamĩronji, tũtuĩke nĩ ndamĩronji ngĩkĩona mbeca cia kũ-maintain TV. Nĩ kĩgongona kĩbatiĩ kwarĩrĩria family yakwa, kĩbatiĩ gũtetera rũciaro rwakwa, na rũtibatiĩ gũthiĩ na njĩra rũkĩhoyaga gathumuni ũrĩa ibuku rĩa Samueli riugĩte. Mahiga marĩa wanagũra ma kanitha, either ũkagũra lori ĩmwe, lori igĩrĩ, lori ithatũ, kana mũthanga kana thimiti, wĩra ũcio ndũbatiĩ kũrĩra. No arĩithi nĩ tũĩ kwamũkĩra iheo cianyu. Haha nyambe njirithie arĩithi, no tũtiũĩ gũcigitĩra na gũkuonia ũrĩa ibatiĩ nĩ kũigwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na wĩra ũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo igĩkũrutĩra. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho. Maciaro ma mbere nĩ watho wa kiugo gĩkĩ tũthomaga. No mũndũ wĩrutĩra aheana mahiga lori ciake 5. Mahiga lori 5 nĩ maingĩ mũno. Aheana mũthanga lori ciake 5, aheana mũthanga lori yake 1, thimiti ciake 5, ũcio nĩ akĩte kĩgongona. Thimiti ũcio ũbatiĩ gũkwarĩrĩria kũringana na level yaku na ũheani waku. Na Ngai angĩona nĩ wega kũiyũrĩrĩrie na citĩkĩrĩre nĩ njega, tondũ waheana nyingĩ ũrathimagwo ũguo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda mũgũnda wa ĩka 1 ũgethe ũndũ ũmwe na mũndũ wahanda kaploti ka 40/80 kana ga 33/66. Bwana asifiwe sana. Mbugĩrĩrie ĩno nĩ nene mũno, maithori maya nĩ maingĩ mũno, ruo rũrũ nĩ rũingĩ mũno, na ciana nyingĩ nĩ irarĩra. Maithe maheanĩte igongona na no iraruta wĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩraga gũkwarĩrĩria nĩkĩ? Andũ nĩ matahĩtwo mĩgũnda na gukaguo nĩwe waheanĩte kanitha. Baba wanyu nĩwe waheanĩte kanitha mũgũnda ĩka 1. Ũguo nĩ arutĩte igongona rĩake.
igongona rĩrĩ rĩagũire ha, rĩanengeranirwo moko-inĩ mao, rĩahandirwo atĩa, nĩ mwatarirwo makinya marĩa mũngĩkinya. Bwana asifiwe sana. Ndĩna andũ me mabũrũri matiganĩte marathikĩrĩria na twarĩtie nao mũno. Na mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. O ũrĩa oigĩte ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, up to the 4th generation, ũhoro wa curse. Naguo ũhoro wa kĩrathimo. Kĩrathimo. Tarora mũndũ wetagwo Jusufu Arimathea. Niwe wahoire rũtha Ayahudi na andĩki marũa athiĩ acurũrie mwĩrĩ wa Jesu Kristo mũtharaba igũrũ, athiĩ awĩige kaburi-inĩ gake, tondũ kwarĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria maũndũ matiganĩte. Nginya ona ũmũthĩ ũyũ akorwo he kĩndũ kĩrĩhagwo gũgĩthio kaburi-inĩ ka Jesu Kristo, andũ acio matiagagĩrwo kanyamũ nĩ thirikari yaku, nĩ harĩ na percentage yaku, tondũ nĩ igongona arutire rĩa kaburi. Kana gũkorwo gũkĩrĩ ũrĩa makĩaririe hihi na thirikari cia kũruti ũyũ, no anakũrutia tunyani ta gũkũ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona ũrĩa kĩahandwo na ũrĩa kĩarutirwo wĩra na harĩa kĩagwa moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũnditũmainaga mũno. Ta rĩu mũgũnda ũcio wa Njetha-inĩ nĩ kũgũra twagũrire, ti kũheo, na ndũrĩ thirĩ. No ona ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga kuona cũcũ ũcio na ndingĩthi kũmuona moko matheri. Na nĩ njũĩ ũrĩa twarĩkanĩire na Ngai, nĩ twarĩkanĩrie, nĩ twarĩhire, no nĩ harĩ kĩrĩko kĩrĩa ndamwĩrire cũcũ, ona warĩa mbeca ici cia mũgũnda ũyũ wa nina, mũgũnda ndũhunaga na ndũthiraga na ndũhukaga, nĩ hingagia uge ũrĩa nderĩire Ngai. Na mũgũnda ũcio ti ta kwendia na ti ta kũheana, nĩ harĩa ndoigire, tondũ nĩ igongona rĩakwa rĩa mbere, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Nĩ gũtũũra hetwo mũno, reke kĩgongona gĩkĩ gĩciarane na kĩheo indo ciakĩo. Noguo Ngai nĩekĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ hangĩkorwo baba wanyu nĩ arĩ mwĩrutĩri mũno ũhoro-inĩ wa ũheani wa indo cia kanitha gwaka kanitha, na ihiga rĩu rĩhoeirwo nĩ generation to generation. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo baba wanyu nĩ aheanire gĩtĩ, tiga nĩ ta rĩu nyonaga kũndũ kũngĩ andũ nĩ mehĩngĩcire, tondũ no ũthiĩ ũheane metha ĩno kanitha, ũcoke nĩ ũrenda yandĩkwo kĩheo kĩa John Gĩthirĩ wa Nding'ũri, atĩ andũ othe mamenye nĩwe ũheanĩte. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo wahanda kĩgongona-inĩ, no ti rĩtwa rĩa Ngai rĩtũũre ho. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩtũire ho, tondũ ndwahithire guoko gwaku kwa ũmotho na guoko kwa ũrĩo kwaya gũkorwo rĩngĩ nĩkĩo ũracaithia generation to generation. Marĩtwa macio nĩ mathi mathengio. Tarĩu ndaheana kĩgongona gĩa Theophilus, ngagĩta Gĩthirĩ's family, ngathengia rĩtwa Theophilus Church, niona ingĩthenga ona rĩtwa rĩakwa rĩriganĩre thĩ, igũrũ rĩtikariganĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩno nĩyo point ĩrĩa ĩna andũ aingĩ itarĩ ndona.
iria yarĩrĩirio na Ngai nĩ andeithĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wonaga igongona ingĩ ciĩtanĩtio na marĩtwa ma andũ, atĩ nĩ memorial, kĩririkano, karirikanaga. Ũguo nĩ rũgano wethire, nĩ ngumo wethire, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre tũnua-inĩ twa andũ. Waya gũkorwo nĩ nyũmba yaku waninithirie na ndwamenyire. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na Ngai ũyũ atũhonokie mũno. Spiritual death ya mĩgũnda ya makanitha yambĩrĩirie kũraihu mũno, na yambĩrĩirie kũndũ kũrĩ ruo, na nĩ andũ anyinyi mũno maranjĩrire kĩndũ 2% harĩ igana ithuĩ nĩ tuonaga nĩ twagwĩrĩire moko-inĩ mega, tondũ o mweri o mwaka pastor ũrĩa waheirwo kanitha nĩ baba witũ ekaga. Bwana asifiwe sana. Na akĩndarĩria mũirĩtu ũcio mena mũthuri wake, ngĩigua nĩekire, mũtungatĩri ũcio nĩekire ũrĩa kwagĩrĩire, na ndirĩ ũngĩ ndĩtaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Kanitha ũyũ wonagwo ũkĩũrotwo no kĩnegenerwo, hatirĩ mbeca cia mũingĩ nginya hau ũkinyĩte, nĩ ciakwa. No ti andũ ndaneire Ngai. Mwaka ũcio nginya gũkoroga kũu andũ mokaga magakoraga nĩ tũkorogire. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mekuo nĩ aira. No hĩndĩ ĩmwe itũra rĩa Njetha-inĩ rĩonganire, gũkĩambĩria gũkathuriana na atumiana, na matiathomire mũno, mokire ciumia 4 mũfululizo na makaheo handũ mageithanie. Kiumia gĩa gatano ndĩna nginya date ĩyo na mathaa, ndarĩkia service magĩũka makĩnjĩra tondũ tũrona wĩra nĩ gũkũritũhĩra mũno rĩ, turonire kanitha ũyũ tondũ nĩ twatuĩka member tũthurane, gũkorwo na chairman, gũkorwo na treasurer, na gũkorwo na chairlady, na nĩ mebangĩte itũra rĩu rĩa Njetha-inĩ, na marĩ oho tũtũnganaga nao tũgathekania kwega . Bwana asifiwe sana. Ngĩmera nĩguo mũronire, tekai atĩrĩrĩ, mũthiĩ mũtare itingĩ cia kanitha ũyũ ciothe, na mũhotare turathi na mabati, mũndehere ithabu. No secretary nĩ niĩ, no treasurer nĩ niĩ. Thiĩ mũtare indo icio na chairman mũndehere ithabu. Magĩthiĩ makenete mũno, tondũ Saitani nĩ ageragia kũgũithia kĩgongona kĩa Ngai ona kũgerera ũruti-inĩ wa wĩra wa andũ, tondũ megũka na njĩra ya kuonania nĩ wega mareka, nawe wone nĩ wagĩa na support, tondũ wĩ hau gũkenia andũ, ndũrĩ hau gũkenia Ngai. Magĩthiĩ magĩtara, magĩũka makĩnjĩra nĩ tuona itingĩ cigana ũna, na tondũ ũyũ nĩ bundi rĩ, eka ithabu rĩu nĩona mabati macio mahĩtirie na mabati merĩ, nĩ mabati 364, akiuga nĩ 362. Ngĩmwĩra wahĩtia na merĩ nĩ 364. Ngĩmwĩra githĩ mũtiamenya ũrĩa kanitha ũigana, githĩ mũtiamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa wakĩtwo, thiĩ mwake kwanyu kũrĩa mũthurane, thiĩ mwake na kũu, tondũ rĩu mwĩna nĩ ndĩmũhũthĩirie wĩra wa quotation, mũthurane chairman athurwo kũu, no ti gũkũ njakĩte. Gũtikũrutwo wĩra na mwĩrĩ na thakame, gũtikũrutwo wĩra ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũteithia thĩ, to gĩtiahandirwo ũhinga-inĩ, gĩtiahandirwo moko-inĩ ma maciamani na maturecera mahithanie mbeca cia kanitha. Kĩahandirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, gĩtũragio nĩ Ngai, kĩrĩithagio nĩ Ngai, kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Na kwĩ hĩndĩ mbara yarũrire arogia kũu makĩarahũka mũno, mokaga gwĩteithĩria kũu. Ngai akĩhe ũũgĩ, Ngai akĩnjĩra andĩka ihengere ũdeclare njatha-inĩ for Jesus. Ngĩandĩka ihengere 42. Ona ndimenyaga ũrĩa woragire kĩhengere kĩu kĩmwe nĩ ahĩtĩirie mũno. Gĩcicio gĩgathondekwo wega, gĩcicio kĩa 5 gĩgekĩrwo maandĩko gatagatĩ. Njatha-inĩ for Jesus. No weapon that formed against us shall prosper. Kĩhengere kĩa mbere kĩrami-inĩ harĩa mũigagĩrĩra. Na ndagĩthikaga thaa 9 cia ũtukũ. Ngĩambata ũguo nginya Kist na kanitha thĩinĩ, na itirĩ cionwo nĩ mũndũ, no tondũ nĩ ndacigweta nĩ igũthi gwethwo, no kũrekĩrirwo rami ndĩrakena. Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ wendi wakwa nĩ gũtungata Ngai. Wendi wakwa nĩ kũhanda kĩgongona gĩgũtũũria andũ ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai. Niĩ na ingĩgatebeba Ngai akanjiguĩrĩra tha nĩ kwenda gwake. Mwathani arogocwo. Ũhandi wa kĩgongona ti mũhũthũ ũrĩa andũ maneciria. Niĩ ndiũ icio ingĩ ũrĩa ihandĩtwo, ndakwĩra ũhoro wa Theophilus Church. Gũkĩhandwo ihengere, na nginya ona kũu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe guokire gũthikwo indo. Guokire gũthikwo indo. Mũndũ ũmwe akiumbũria, akiuga we cannot manage. Already bara nĩ atangathĩte. Arogia kũu. Bwana asifiwe sana. Macokire magĩũka magĩteithia mũrango-inĩ magĩthia. Na ũngĩkona mũrogi ateithia haku, nĩ atorio nĩ ũhoro nĩ athiĩ. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngorete mbara ĩyo ĩ nditũ mũno. Na nĩ ngorete mbara ĩyo ĩna hinya mũingĩ mũno. Onawe ndũroĩ maũndũ mamwe ndĩrakwĩra ma njatha-inĩ. No kuona wonaga itingĩndungu. Kanitha ũcio ndanaũrengerana moko-inĩ ma atungatĩri, makaũhihinya, makageria kũũgarũra, makageria kũũnina, makageria gwĩka atĩa, no matihotaga. Tondũ ti kanitha wa mũndũ, nĩ kanitha, nĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa manaheana mĩgũnda ya kanitha, andũ arĩa ciarĩo manaheana mĩgũnda ya kanitha, na mũrĩ na ruo, cokai magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra mũritũ. Nĩ wĩra mũritũ. Ariũ na aarĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, eheriai ruo ruothe, eheriai marakara mothe. Arĩa mekũhota gũka na arĩa tũgĩte na appointment nao, moke twaranĩrie. Tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai ũrutagĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio wanyu. Nĩ igongona rĩarutirwo, rĩbatiĩ gũkuohora. Na instead, tarĩu harĩ ũmwe ũranjĩrire atĩ mũndũ waheanirwo wa kanitha, brother ciake 2 inyuaga igathiĩ gũkoma kũu, igatinda ikĩgaragaria kũu tondũ gũtikĩrĩ kũirige, na matirigagĩrĩria gũthira. Hau ndũrĩmaga arĩithi
aria mamukirire title deed. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ aroturirikana. Ngai witũ arotuhotanĩra mũno. Na ndũkaigue thĩna angĩkorwo kwanyu nĩ kwaheanirwo kanitha. Ira Ngai aririkane igongona rĩu rĩarutirwo nĩ aciari aku. Igongona rĩu rĩarutirwo nĩ guka wanyu. Na tareke ngwĩre migambo ya athuri nĩ iguĩkaga mũno. Ona atarĩ ho nĩ ũiguaga andũ makĩbabendagwo. Baba oigĩte atĩrĩrĩ, tũheane haha na tũtigakĩre haha. Mũgambo ũcio no ũtĩagwo. Ũguo mũthuri nĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mũciĩ. Ũkoragwo ahetwo tũgi wa kĩmũciĩ nĩ Ngai. Ũngĩ ona ngeragia gwĩciria andũ magĩthaka naguo ngamaka. Tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona o rĩothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Na gũtirĩ kĩgongona handĩte na njĩra hũthũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Korwo twaranĩrie, tũcokanĩrie, Ngai witũ nĩ egũtũhe njĩra. Ũguo ũhoro wa mĩgũnda nĩ tũkwaria na arĩa tũcirĩte nĩ tũkwaria nao na ũigue nĩ igongona rĩarutirwo na ndũkae kũrĩnyarara. Ndũkanae kũrũa narĩo. Tondũ mũthuri ũcio aheanire mũgũnda na ngoro ĩmwe. Ũguo ndũkananyaririke. Nĩ kũrĩ ũranjĩrire ũndũ ũcio ũtũraga ruo ngoro-inĩ yake. Atĩ ndarĩ ohera ithe. Mwanake, nĩ ndohera baba nĩ kũheana mũgũnda kanitha. Ndiramwĩra tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa baba wanyu. Ekire naguo o ũrĩa kwenda. Ruo rũu nĩ rũkũnina, nĩ gũkua gũkua tene. Waga kwĩmenya. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩ igongona rĩbatiĩ kwarĩrĩria nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo ũhoro ũcio wa mĩgũnda andũ nĩ mekorete me hatĩka-inĩ ya gũkua, spiritual death, nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩkĩte. No arĩithi na athĩnjĩri Ngai, menyai ũrĩa mũrahanda igongona iria mũraheo mĩgũnda yacio mũtarĩhĩire thogora. Ũkamenya ũrĩa ũgwĩka, Ngai nĩ egũgũteithia. Tondũ tiwe wĩĩtĩte nĩ Ngai ũgwĩtĩte, tiwe wĩthurĩte nĩ Ngai ũgũthurĩte, tiwe wĩyamũrĩte nĩ Ngai ũkwamũrĩte. O Ngai ũcio ũkwamũrĩte nĩ akũhe ũũgĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka na rũciaro rwa mũciĩ ũcio. Hau nĩ tuoima. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno, na ndionete ũndũ ũcio tongĩneneha. Tũrĩ mahoya-inĩ maya ma spiritual death, premature death. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno, tondũ rĩu nĩ gũsummarize tũragĩsummarize, etagwo Jehova. Nĩ ibuku-inĩ rĩa Isaia 57. Isaia 57. Athuri na atumia na anake na airĩtu gũtirĩ matoimbũrĩte. Gũtirĩ matoimbũrĩte. Twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57 na tũgĩthoma, tareke tũthome rĩngĩ. Ndũgakorwo na ihenya ũmũthĩ, ũreke tũsummarize maũndũ macio wega kahora kahora na wĩte mũndũ ũcio ũngĩ.
no mũgũthagũthe kĩande ũmwĩre na ndũgacũnge ũrĩa ũmenyerete gũcũngaga kanitha. Ndĩrenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa Isaia 57 na gũthoma nĩgetha ũigue na ũririkane. Kaĩ andũ arĩa thingu no gũkua makuaga oro ũguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Andũ arĩa thingu marakua nĩkĩ? Spiritual death, premature death. Onao andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio, matikona mũtino ũrĩa ũgũka. Kwĩ hĩndĩ Ngai atharaga andũ ake arĩa athingu, na ndarĩtie ũhoro ũcio ihinda rĩngĩ. Ngai agathara ũthingu wake, ũkaiguaga mũtungatĩri fulani nĩ ahurũka, mũcirika fulani nĩ ahurũka, na rĩngĩ ona marakua matakinyĩtie mĩaka. Ngai nĩ atharaga, no Ngai nĩ akoragwo onanĩtie. Ngai nĩ akoragwo onanĩtie, nĩ gũkũrĩkanaga. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa raini ya kerĩ koiga atĩrĩrĩ, na magatonya thayũ-inĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire athiaga na mĩthiĩre mĩerekereru, rĩu no gũkoma akomete mbĩrĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makomete mbĩrĩra-inĩ, na haha nĩ ũkũririkana nĩ ndakwĩrire he mũndũ ũmwe wakuire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩtura andũ mũno. Michael kijana wa Maro, the late. Andũ maririkanaga gĩthũngũ gĩake, andũ maririkanaga gĩthũngũ gĩake. Ndaigua andũ ona nĩndenda gũthikĩrĩria kĩrĩa njigue gĩthũngũ gĩake kaĩ gĩtarĩ atĩ gĩthũngũ kĩu gĩothe gĩathiĩ mbĩrĩra. Andũ na matiaririkanaga ũtonga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ ũthingu wĩ mbĩrĩra, na ti nĩ tondũ nĩ mekire ũru Ngai agĩthara ũthingu ũcio. No Ngai nĩ Ngai, hau nĩ tũkwaria na njĩra njararie. No rĩrĩ, raini ya gatatũ, kuhĩhĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Tũrĩ a rũciaro rwa mawaganu, rũciaro rwa nduĩra, nĩguo twetirwo nĩ Johana Mũbatithania. Ti inyuĩ rũciaro rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro, rũciaro rwa ũhinga, rũciaro rwa rũmena. Ta wĩrore harĩa ũkoragwo ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ngoragwo ũhinga-inĩ, nĩ ngoragwo rũthũũro-inĩ, ũkamenya wĩ wa rũciaro rũrũ rwa mũtumia ũyũ mũtharia, na nĩ twathomire maũndũ macio. Ũkamenya wĩ rũciaro-inĩ rũrũ rwa mũtumia ũyũ ũragũraga, tondũ wĩ mũhonoki, no ũhinga ũkũiyũire ngoro, rũthũũro rũkũiyũire ngoro, maheni na igenyo cikũiyũire ngoro. No rĩrĩ, kuhĩrĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Ũcio mũtũrũhaga ciande nĩwe ũ, owe ũcio mwathamagĩria kanua mũkamũcomoragĩra rũrĩmĩ. Githĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Haha ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra nĩ ũhoro wa sex ya kanua, ĩrĩa ĩtangĩte andũ aingĩ mũno, ĩyo ĩtangĩte andũ, athuri, atumia na airĩtu, nĩ ĩtangĩte andũ, nekagia andũ. Ngĩkwĩra andũ matũraga marũaga na ihiko cia rũme kwa rũme, magatũra marũaga na ihiko cia atumia gwa atumia, magatũra marũaga na kĩgongona kĩa masturbation, no gũtirĩ ũrũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ akarũa na sex ya kanua. Na rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rokagia kanitha rũcinĩ tene, ũkahũthĩra rũrĩmĩ rwaku, mũndũrũme agate hinya wake,
no karoka rucio tene muno kanitha no kahinga maitho ũkĩgoca wagĩrĩire wagĩrĩire. Amen. Ũyũ naguo nĩ ũhoro ũngĩ ũmwe wa marĩa maritũhĩirie andũ. Ona andũ nĩmetĩkĩrĩte kumbũra na andũ nĩmetĩkĩrĩte kũregana na spiritual death, nĩgetha tondũ ngĩkua kĩroho gũkua premature death nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Andũ nĩmetĩkĩrĩte kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũyũ naguo nĩ ũhoro ũngĩ mũritũ mũno ũtũmĩte andũ mamake na mainaine. Bwana asifiwe sana. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, atheru a Ngai arahũkai. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno. Ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Ũhoro ũyũ ũkaritũhĩra andũ, ũkaritũhĩra andũ, ũkaritũhĩra andũ. No andũ magetĩkĩra kwĩyaria. Na nĩ ũhoro ũkenetie ngoro yakwa mũno, tondũ nĩ kuona kũrĩa andũ maraigua, kũrĩa andũ maranyita, kũrĩa andũ marataũkwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga ithano. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, ona mwĩ mũtĩ-inĩ o ũrĩa wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei twarie mũgambo ũrĩa wĩho. Rekei twarie kiugo kĩrĩa tũrathoma. Twĩrane tũgwĩka atĩa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ. Waganu ũyũ ũtheremete, nĩ muonaga nginya kũrĩ mabũrũri matoragia. No ũkore athuri na atumia iharo-inĩ magĩka ciĩko cia ũrathoni. No ũkore beach-inĩ gũgĩkwo ciĩko cia ũrathoni. Nĩ mĩgandi-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũguo tiguo Ngai witũ arenda. No ũguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthiaga mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩruru kũrĩa mĩtitũ-inĩ. Nĩ maandĩko. Mũkehũnia thuti cianyu cia mwĩrĩ ta nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai kana nĩ tũkomire? Hallelujah. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, o mwĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa o wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ
mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Kũu tũnyũmba-inĩ tũu twa ithanjĩ tũkũrũ nĩtuo ciana irutagĩrwo magongona. Igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Ngai tũririkane. Ngai tũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ nĩgũkũririkania ndĩrakũririkania. Igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ, macio rĩ nĩmo wĩthurĩire, namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo, ona ũkamarutĩra ihaki. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Nĩ Ngai ũroria, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Magongona ũrathiĩ kũmarutĩra mahiga-inĩ marĩa manyoroku, no nĩ magongona ma Ngai nyeni. Anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio ndĩ Jehova. Githĩ tikio tũrakua spiritual death. Githĩ tikio tũrakua premature death. Githĩ ti waganu witũ ũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ. Githĩ ti kwaga kwenda Ngai gwitũ gũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7. We wĩyakĩire icorero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩraya igũrũ, kũndũ gũtũũgĩru, amu kũu nokuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra igongona. Kũrĩa kĩrĩma igũrũ mĩtitũ-inĩ kũu kĩanda nĩkuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra magongona ma ngai cia Baali. Nĩkuo tatho ũtukanagĩrio na thakame. Ũkerwo ũthiĩ ũite mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ, ũcio mũthuri nĩ egũkĩga. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo ũthiĩ woe nguo ciake cia thĩinĩ, uhe saba boy na fethiti cirutĩra magongona. Ngai witũ nĩ Ngai. Menyerera kũrĩa ũthang'ataga, ũgathiĩ ũkĩhũgaga, ũgakinya tũnyũmba-inĩ tũu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa mũrutĩire kũndũ gũtũũgĩru, Ngai witũ aroumamomora. Ngai witũ aromũtheria. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Inyuĩ andũ a karũru gaka kanini, Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũgĩthomete maandĩko maingĩ na tũgagĩkorwo nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ. Reke tũthome raini ya 4 na nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Ona ningĩ ihengere-inĩ cia mĩrango ona ihingĩro-inĩ ciayo nĩ wacũhĩtie kĩririkania kĩa ũndũ ũcio. Anyway, tũmĩicahio tũtũ tũigagwo kũ? Ihingĩro-inĩ cia mĩrango. Ndakwĩrire tũigagwo harĩa igũrũ. Wahota kuona mũtumia wa your brother he tũmĩtu tũigĩte harĩa igũrũ. Your brother akĩingĩra ũguo kũu akagarũrũka, agacenjia. Ona aragwĩtaga brother, inuka nyina ũrĩa ndakarakare. Inukai nyina wa Kamene ndakarakare. Bwana asifiwe sana. Ĩti-itherũ nĩ mũndũ ũngĩ waguũrĩirie nguo tiganie, mũkambatania nake na kũu igũrũ, ũneneheirie ũrĩrĩ waku na ũgethondekera kĩrĩkanĩro kĩanyu nao. Na rĩrĩa rĩothe wona ta ũkũhenerio ũkerekera na ya ũrĩrĩ. Ndwendaga kwarĩrio. Rĩrĩa wona ta ũkũhenerio nĩ kuma umaga ũgathiĩ ũrakarĩte ta Ahabu. Kiugo gĩkĩ ũririkana kwĩ hĩndĩ Ahabu anunire atĩ ndekũrĩa, mũthamaki mũkĩĩgu ũgwĩtwo Ahabu, ti tondũ Nabothu nĩ arega gũcenjania mũgũnda, rĩu ainũkire arakarĩte. Nĩkĩĩ Nabothu? Nĩkũrĩa matumbĩ? Nĩkũnyua ũcũrũ wa mũkio Nabothu? Nĩkũnyua maziwa mara?
Tirenda. Mutumia akimenya muthuri ni atokoyanite kimuria tangira atirire mundu wako. Tondu ni kumenyaga menu umuthira thoma kina na kinari. Na nĩwe ũkugĩte ũharĩrĩrio rĩ nĩkĩ ũkorakarĩte tondũ nginya wa nuno thiĩte ũrĩrĩ nĩ na mbothu nĩkĩ eka nĩ arega na tacio menda gũikara rĩu makĩũragio macokagia tũũria twanja twa ndemo ithatũ nĩ arega gwĩka atĩa kũne gukuneki mugunda acokia kimwe uriku uria wake wa methabibu riu ukarega kuria mutumia gikorwo ni mururu he hindi uhenagĩrio no ukaga kuigua na ihinda riria turi ni ria kuhenerio ni uri uri hinya uka tigana no Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu nĩkĩo ũrarega kũrĩa na bado gwĩtwa hapo na kwenda ifoko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Hey. Uguo ndira highlight maundu mamwe ma maria tukoretwo tugithoma. Maria andu makoretwo magitaũkwo na njĩra nditũ mũno. Na magakorwo makenetie kanitha wa Ngai tondu nĩ waigua. Rĩrĩa ũtoĩ ndũragio. No rĩu tondũ nĩũmenyete nĩ gwathwo ũrathwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo naguo wĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Na ngera Ngai nĩ thengio. Na tutiawarĩirie haha no nĩ ũraikirio haha no mũndũ nĩ ũhoro wa kũigĩrĩra andũ kĩgenyo tondũ ũragaga mũndũ kĩroho. Na ndĩrona andũ nĩ mareciria na nĩ maranyitithania na ngera Ngai amũrathime na thiĩ na mbere kũmũhe ũũgĩ ũcio no menyo ũcio no taũku ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Tareke tucoke na haha ũguo thutha hanini thĩinĩ wa Kũguũria na 16 tucoke harĩ mũraika ũyũ wa mbere thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 16 Kũguũria 16 verse 2. Na rĩrĩ ngũririkanie harĩ ũhoro ũyũ wothe umĩte haha thĩinĩ wa Kũguũria 16. Na haha nĩ tuumire hangĩ gũcokia Kũguũria 8 korwo no ũririkane na ngĩgũthomera mabuku maingĩ mfululizo ma Kũguũria. Na ndiũĩ kana nĩ mũraririkana nĩ marĩkũ na mothe me mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩcoka na thutha tũgĩũka rĩu ningĩ tũkĩte tũkĩrũgamĩra tũkĩingĩra ningĩ Kũguũria ĩngĩ ĩna haha thutha o thutha wa haha 16 tũgĩthoma na tũkĩigua. Ũguo maũndũ maya mothe tũkoretwo tũkĩmaria na tũkoretwo tũkĩmathikĩrĩria na tũkoretwo tũteithĩtio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Ngai ageka maũndũ manene. Tareke tucoke na thutha hani
thĩinĩ wa Kũgurio 16 reke tũthome mũraini wa mbere. Mũraini wa mbere ũgũkorwo wĩ mũgendi, wa kerĩ nĩho ngwendaga tũthome, no reke tũthome mũgendi wa kĩambĩrĩria tũigue. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Thĩ ĩkĩerekerio marakara ma Ngai tondũ andũ nĩmakuĩte kĩĩroho. Taririkana mũrũ ithe witũ Paulo akĩũria kanitha wa Agalatia, inyuĩ Agalatia aya aritũ kaĩ mũrogetwo? No, nĩ Agalatia 3. Inyuĩ nĩ inyuĩ muonithirio Mwathani akĩambwo, mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩroho kĩa Agalatia nĩ gĩathengete, kĩroho kĩao nĩ gĩathengete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke kĩroho gĩaku gĩthenge, ndũkareke ũndũ waku wa kĩroho thenge wonekaga tarĩ kũrogwo ũrogetwo. Ona Paulo akĩona kanitha wa Galatia, na tareke ngwĩre makanitha nĩ mageragĩria andũ rĩu. He makanitha ngũgũthomera marĩa Paulo aririkanaga nĩ arathiĩ kuo, ndoigire na ndaririe akahana ta ngĩrĩo nĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ makanitha igua nĩ arathiĩ kuo agakena, arokaga tene, no na kũu kwaritũhaga rĩ ndagaga gũthiĩ. Rĩu haha akĩĩra Galatia nĩ aritũ rĩ, githĩ tiwe wamahoire magakĩhonoka, agĩtigĩra andũ acio nĩ maiyũrio na Roho Mũtheru, agĩcoka gũcoka kuo. Roho ũrĩa warĩ kuo makuire, magĩire na stroke ya spiritual death, magĩire na arthritis ya spiritual death. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, akĩmoria inyuĩ Agalatia aya, rĩu marakara maya ma Ngai thiĩi mũkamonererie thĩ. Nĩ manyitĩte mbakũri icio mũgwanja, no ririkane mbakũri ici nĩ tũthomete ũhoro wacio, na thĩinĩ wa Kũgurio 8 ĩroiga gacuri kaihũrĩte ũbumba gagatukanio na kĩ? Na mahoya ma andũ arĩa athingu na thakame ya andũ arĩa amũre. Na mũraika ũrĩa ũraria ũguo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Haya, tathikĩrĩria ũhoro ũyũ umĩte haraihu, tondũ wambĩrĩirie haha harĩ mũraika wa mbere. Amen. Na haha harĩ marakara ma Ngai, tũgĩtaũkwo nĩ marakara ma Ngai maratũnina, nĩmo maratũma kuoneke spiritual death, nĩmo maratũma kuonekane premature death. Nĩ marakara ma Ngai, na tũgĩthoma nawe nĩ tũgĩthomete nawe maũndũ maingĩ. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya kerĩ, Kũgurio 16 raini ya kerĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku. Tũkĩaria ũhoro mũingĩ wa ironda thũku, tũkĩaria ũhoro wa ironda ici cia ndĩra, na tũkĩrwo atĩ nĩ maandĩko atĩ ironda thũku ina thĩna mũno, na nĩma ciĩna thĩna to nginya nĩ inungaga. Na nĩho ndakũreheire ũhoro nginya wa andũ arĩa manungaga thakame. Nĩ kũrĩ andũ meyũĩ, mũndũ ũkaga kwĩra bishop hoera niĩ nĩ nungaga. Kĩci ũcio ndanakorwo nacio mũno, kũrĩ arũme kũrĩ atumia, no kaiguĩrĩra mũndũ tha, ona ndethamba nditigakũnunga thakame. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ina thĩna mũno arĩa marĩ na ruo rwa nyamũ ĩrĩa na mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Tukionania andũ arĩa matarĩ Ngai-inĩ.
tukiona ni andu aria matari wega-ini na utugi-ini wa Ngai. Ngai arotuteithia ariũ na aithe witũ. Ngai aroturirikana muno. Na andu okire tugithoma kuguririo he mundu ranjirire amutheketie muno thiini wa kuguririo 22. Thoma thiini wa kuguririo 22 keto tugithomaga yothe. Uhoro wa mundu gwitwo Johana he gikundi kira commentary undu uyu mwega muno na ndirakena ni kenaga andu makidiscuss me hamwe arafu magakwira uria ma discuss uria mathoma kana magakuingiria discussion ini yao. Umuthi ni nguingiritie discussion ini andu meguthomaga ibuku riria kuguririo 22. Tathikiriria uive kuguririo 22 nake Johana ri ithe maundu ma mothe ndakiguririo na niona ni kurikiriria ararikiriria agithi kuhoya kiria gitari kio. Riu mekunjiraga atiriri kana kuu nikuo tuhitagiria tondu tuthiaga ona igongona-ini iria itari cio, tuthiaga ona makanitha maria matarimo, kundu tararutwo kiugo kia Ngai, kundu tangirwo kuwe Biblia kana withomere kiugo. Bwana asifiwe sana. Haya, na ni Johana ni ndaiguire maundu macio na ngimona, na ndarikia kumaigua ona kumona ni ndegwithirie thi. Uguo kwa gukorwo andu ni kwiguithia megwithagia matiko magwite, ona nginya andu mararuta magoti mao mageka uguo andu makagwa. Ndioi ni to ni thigikigwa ndingihaka thuti yakwa giko. Bwana asifiwe sana. Ni ndegwithirie thi niguo aroiga akigwithia thi teniona muraika ati nikio gituma wone ati anga mutungatiria thiku hitukira handu ati hinya wa Ngai woka magwa. Ti wa mbere kwigwithiria andu acio ni andu megwithagiria andu. Mwathani erogoco Johana egwithirie muraika na muraika wa Ngai akimukiria akimwira we guku tutigwaga uguo uguo tugwa na mibango. Hallelujah. Tareke tuthikiririe tuiguria maandiko moigire. Ni na nie Johana ndenda gucamana ici na haha tondu maundu maingi ni turakiririkana. Ni na nie Johana ni ndaiguire maundu macio na ngimona, na ndarikia kumaigua ona kumona ni ndegwithirie thi thathaie mbere ya maguru-ini ma muraika ucio wanyonagia maundu macio. Kafoyo wagwire thi maguru-ini ma muraika, ithui tugwaga thi iguru ria mapasta maitu na mabishop maitu. Na ni waigua ti kugwagwire Johana, ti hinya wa muraika wa mugwithirie, no hinya wa mundu umuthi uyu ni uragwithia andu. Uyu ti hinya wa mugwithirie wa mundu, ni hinya wa muraika, na ndu amugwithirie ni kwigwithia. Uyu Johana nake wogurio no aguthekie ni wa ihinda riri agitengemania ni ndiratorio ni riri ni hinya wa mutungatiri mutigorimu. Bwana asifiwe sana. Akigwithia thi ona nderi to receive ona kafawe wira go receive. Haya, na kia kijera atiriri no akamureni ga kenda kio kia Ngai ni kiega ali na rithe witu. Na kia kijera atiri menya wiki uguo we muthe ofira simenya ugwe ni waigua tuhoirie andu ingi na Ngai akameka maundu mega na matigwaga no ni hinya makona gwa wa Ngai. Menya wiki uguo ni nani ndio ndungata hamwe nawe o hamwe na ariũ a thoguo aria anabii
ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno thathaia Ngai arĩ we. Amen. Akĩrwo atige gwĩtengemania. Tene hinya na agakũgwo gatindĩkwo gwĩciria Ngai no mwega. Nĩ kiugo ndĩrathoma kĩa Ngai na ndirĩ na ũru na mũndũ. Johana akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika wa Ngai. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atũũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩ atũũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩ atũũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩ atũũre o agĩtheragio. Atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩ o naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Nĩ niĩ Oliva o na Omega, ũrĩa wa mbere o na wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria o na kĩrĩkĩro. 14. Gũkena-rĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Tathikĩrĩria, kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi na ahũri maraya na oragani na ahoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Ugai ameni. Mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 16 harĩa twarĩkĩrĩirie. Niĩ Jesũ nĩ ndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Ugai ameni. Nĩ niĩ Thuna ĩrĩa ya Daudi, o we ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũciinĩ tene. Nake Roho o nake mũhiki mekuga ũka. Nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka. Nake ũrĩa ũnyotie nĩoke. Ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maaĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Amen, amen, amen. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Na tũmenye Johana nĩ egũithirie hau mũnyite mũno. Nĩ maandĩko na kwanja aroiga atĩrĩrĩ, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona, kũigua kiugo kĩa Ngai ona kuona maũndũ macio, akĩgũithia thĩ nĩgetha acokerie mũraika ngatho. Mũraika akĩmwĩra, we ona niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na amũhotanĩre. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩruta, tũkoretwo tũkĩaria. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩigua kuma ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai. Na maũndũ maya mothe makahotanĩra ngoro citũ, meciria maitũ, ngoro citũ igakena, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgakena, hinya wa Ngai ũkonekana, ũtorania wa Ngai ũkonekana, tũkohĩga na tũkagĩa na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai. Na maũndũ maya maingĩ mamo, tarĩu haha ha Johana kwĩgũithia, ũmena nĩ angĩakuire kĩroho. Nĩ angĩakuire kĩroho. Na mũraika wa Ngai kũmũthara-rĩ na akĩmũrũnga-rĩ, onawe wĩ Johana no wĩgũithĩrie rĩrĩ. Ũrĩa ũrona na nguo njega njerũ ya white, ũrĩa ũrona tarĩ we ũraruta maũndũ mothe, ona kũrĩa angĩ megitaga kwĩgita riri.
wa Ngai menyererai mutigakorwo mukiinamirira andu aria matariyo mutigakorwo mukigũithĩria thĩ andu aria matariyo menyererai Ngai witũ aromũrathima na nĩtwahutirie haha kũguũrĩrio 17 twambĩrĩirie mũraini wa Kaigana. Bwana asifiwe sana. Nĩtwahutirie ũhoro wa kũguũrĩrio 17 ũngĩmĩthoma yothe twambagĩria kamara-inĩ ga kana no nĩtwathomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndamũthaitha ariũ na arĩ a ithe witũ arahũkai mutige kwĩgũithia kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Johana akiuga ndekwĩgũithia. Johana akĩrwo nĩ mũraika ona wegũithia ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokeria ngatho, ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtungata, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra Ngai ũguo arĩ we. Bwana asifiwe sana. Arahũkai tukinyukie makinya mbere tweherere ũhoro wa spiritual death nigetha tuhote gũkanja premature death. Na tondũ twĩ mahoya-inĩ na nĩ twoimĩra na mbere ya thikũ 24 na ndoigĩte niĩ ndikuoha mũndũ, Ngai nĩ agũteithie na ndeithie umenye ũbatiĩ nĩ kuma atĩa ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ wanekora hatĩka-inĩ nditũ, nĩ wanekora ruo-inĩ rũritũ, no Ngai nĩ Ngai. Mũrango nĩ mũhingũre, hema nĩ kũhingwo, nawe wĩ thĩinĩ wa hema waga gũkirĩrĩria wega unyitwo nĩ mwarunyo ta ũrĩa wanyitire airĩtu arĩa 5 akĩĩgu, tondũ nĩ mwarunyo wamanyitire nĩ andũ arĩa maragĩrio nĩ mbeca. Ndangĩkoma nyũmba ĩmwe na 100 no nginya arĩrĩe mũtura, no nginya athiĩ akarĩe mandathi. Matiĩrĩ na maguta no marĩ na mbeca. Makĩnyitwo nĩ mwarunyo wa gũthiĩ kũgũra, magĩkinya hema ĩkĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Menyerera. Ngai witũ amũrathime. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai witũ ũrotũigana. Ndaria hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩtũkuĩte kĩroho, no twarahũre, no tũhe ihinda rĩngĩ Jehova. Nĩtũkuĩte kĩroho, tũteithie Ngai no tũũmĩrĩrie. Nĩtũthomete maũndũ na tũkaigua na tũkamamenya na tũkamataũkwo, no tuoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maũndũ marĩa tũthomete nĩtũthomete, na marĩa tũthomete nĩtũiguĩte na tũkamataũkwo, na Roho waku Mũtheru agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona tũgĩtũngana nao mũthenya wa Kiumia, nĩ tondũ wa deliverance, arĩa meyarĩtie na arĩa moigĩte nĩ magoka me guoko-inĩ gwaku. Jehova, arĩa matakahota gũka me mwena-inĩ wa online,
kuraya na gukuhi no ta kumwe mohore ni tondu ni uri tha leke uriukio wonekane thiini wao ni tondu ni uri hinya leke hinya wonekane thiini wao ni tondu ni uri tha rugamia wira waku Ngai no tuhe ihinda ringi ni tukwite kiroho ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu no turekere mwene thayu turekere mwene hinya turekere mwene uhoti we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndaria kirathimo iguru ria wira uyu kiumbe ririkana Ngai ni tondu ni uri hinya na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromwarahura Ngai witu aromukiria Ngai witu aromukinyiria wega wake hinya no tugi wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu wihokeku wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu tha cia Ngai irokorwo iri iguru rianyu utugi wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu ona ria makuite kiroho arahukai tondu ihinda ni iheana ni mwene ihinda ni iheana ni Ngai tuge tuohorwo cioho-ini ici cia spiritual death na turegane na premature death tutikunuhithia ringi tutikuhunithia ringi tutikuharagania ringi na tutikuhurunja ringi twi guoko-ini gwaku Ngai tutikuhunithia hari ciana citu tutikuhunithia hari anake itu na airitu itu ni twarega ona aciari itu matigukua premature death ni twarega na tondu Ngai wi Ngai wigocithie na wionanie ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici aya tukoretwo nao thiku icio tukoretwo nao mathaa macio twitikiritie marucine na mahwa-ini Ngai ni thengiu ndaria kirathimo kuri aria marutaga indo ciao kuri aria mehokekaga kuri aria matumagwo magathika watumwo athika waririo ni Ngai ikoria Ngai akwira gike ni tondu wa wira wake kiumbe ndahitha indo cianyu thakame-ini theru ya gaturume ndahitha utonga wanyu thakame-ini theru ya gaturume ona ria mekuruta indo ciao ndagika-ini na ithaa riri Ngai ndamaiga guoko-ini gwaku ari o gwatha thiini wa ritwa ria Ngai ithe ari o gwatha na ari o gutuma ndagika-ini na ithaa riri ndaria kirathimo iguru riao na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Uga thutha wakwa ithuothe tuge ihoya riri Jehova Ngai torio turaga muoyo ndiroi no ni ndamenya ndiraiguite no ni njiguite kungikinya kwina maundu mekirwo njui na itoi magutuma mucii witu kana nie ngue kiroho Ngai njohora thiini wamo kungikinyanira kwi maundu mekirwo nie njui na itoi magukurakaria na magukunyururia Ngai ndekera he ihinda ringi tondu ni ndiririirie gugutungata thiini wa ritwa ria Jesu ndugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa nyumba ya baba ni tondu wa aria tuciraniirwo nao kiria kiana ikio kurio gitikumakinyirira kiria manerekerio gitikumakinyirira kuria manohwo matikuoheka thiini wa ritwa ria Jesu ndoiga wi Ngai utoranagia na Ngai ukundoraniria ohora aria tuciraniirwo nao ohora aria twitanitio nao ohora aria turi itura rimwe ona aria turutaga wira nao aria othe makuite gikuo gia kiroho macokie muoyo hindi ingi na ujokie muoyo hindi ingi thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge
Amen, amen, amen. Tuge ihoya rĩrĩ na uge thutha wakwa. Jehova Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia gũkorwo tũrĩ thikũ ya 24 no ndakũhoya tũrũgamĩrie premature death, tũrũgamĩrie gĩkuũ kĩa andũ matakinyĩtie mĩaka, tũrũgamĩrie gĩkuũ gĩa ciana nyinyi, tũrũgamĩrie gĩkuũ kĩa anake na airĩtu, ona tũrũgamĩrie gĩkuũ gĩa ciana citũ. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũtikũhoya ngai iria itaiguaga, tũkũhoya ngai ũrĩa ũiguaga. Twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha, tũtikwaga na rĩngĩ, tũtikwĩhia rĩngĩ, ngai tũririkane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndoiga we wĩ muohore, ndoiga we wĩ mũrathime, ndoiga we wĩ mũririkane, na ndũgũkua spiritual death, ndũgũkua premature death. You are blessed in the mighty name of Jesus. God bless you. Mũgĩe na mahinda mega, tuonane Sunday kuma 6 itũra rĩa Njatha-inĩ. God bless you. Bye bye. Theophilus Church Njatha-inĩ tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa kanana igongona-inĩ rĩa lunch na ciana citũ cia mitaani nĩcio street children. Haya, na tumalizia na tuombe. Asante Jehova kwa safari njema umetupa sisi kama vijana kutoka mahala pale Githurai hadi mahali hapa. Jehova, umekuwa pamoja nasi, tumeona mkono wako ukitupigania Jehova. Na wengi walitamani kuwa kama sisi, lakini siku ya leo awamo tena. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩrĩkagwo o Jumamothi ya gatatũ ya o mweri ũgakorwo ũrĩ mũtaratara wa gũtetera na gũtheremia ũmenyo wĩgiĩ ũtũũro wa ciana icio. Ndagũkaĩra mũthenya ũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kitu ya kwanza, I am blessed. Number 2, I can do. Number 3, and number 4, in Jesus. Na sasa si ndio tunajifunza, tutaongeza ingine number 5, useme ya kwamba I will change. Oroho gũcokia gĩtĩo na kũhe ciana ici mwĩhoko wa gwaka ũtũũro wao rĩngĩ. Nĩtwaimakia haine wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kũhona o rĩu nĩguo imakia haine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. There is something called renewal of our mindset. Umefika pahali huko, umejipata uko mjini, huko unalala chini, umejipata kwa situation yenye haifai, but you can renew your mindset and you can be anything you want to be, but it has to start with you. Sema with me. Kuka huko nje is not advisable because so many of you are being misused by our politicians, by many people. Many people are misusing you because of who you are, but we are all equal. We are all equal. Either I'm riding a big car and you are walking on your floaters, we are all equals in the eyes of the Ufalme wa Mungu pia kuna utambulisho. Amen. Kuna nini? Utambulisho katika ufalme wa Mungu unakujaga wakati gani?
wakati umemwamini. Amen. Mwingine anasema wakati amezaliwa mara nyingine, si ndio? Unapata nini? Utambulisho, ama kile ambacho tunasemaga kwa kizungu identity. Nĩ Jumamothi ĩno ya tariki 17 mweri wa kanana, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Gomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.